Utuko wa gukia umuthi niguo mwene kandarathi uyu akuire mbombo iyo ya maai mwena wa Rwamburi gicigo-ini kia ubunge kia Limuru kaunti-ini ya Kiambu. Kwirikanite thirikari ya kaunti ino iri na thiiri wake wa makiria ma ciringi 360 iria citarihitwo kwa ihinda iraya. Ni kumana na ugwa Aikari ya Rwamburi maumururukire kiroko kia umuthi kumenereria giko giki makiuga maracokio mitangiko-ini ya hau kabere kugira maai ngendo cia kuraya makihuthira bunda o nginyagia imwe cigakwira barabara-ini. Na ni tukorete maithe maitu makiuraga ndigiri nyingi nundu wa karima kehaga getagwo kandutura. Uguo maithe maitu na macucu maitu maturite na thina wa maai. Na rĩrĩa mũndũ ũmwe eciria akihucaria sponsors aguka kwenja maai maya tugicokeria Ngai ngatho. Ndeiya ni kimwe gia icigo iria nyumu kaunti-ini ya Kiambu na wagi wa maai ti undu mugeni kuri Aikari guku. Wiki ati wethe ndigiri igathia gutahira maai yakurihia ciringi 300. Whereas maai mabati gukorwo gwaku ukihinguri mwisho wa mweri ukiathame mita umurihe. Aria matari na uhoti wa kuriha ndigiri magurire maai makiuga marihuthikaga kuhuthira maai ma ndemu cia maai ma kurima. Guoya munene ari ugwati urio makurire maitho wa uhotekeku wa gututhuka kwa mirimu iria yumanaga na maai ma giko. Uhoro wa gwikira maai maya ndawa twikire tuhuthire ti ndawa ira ya gutiriti maai nigetha matigakwo affect ni maai ma guthengia tiri ukarika na maai maya ni hatari muno tondu ruo na kinya typhoid na mirimu ya nda ni tukoretwo tukirwara ni undu wa kuhuthagira maai maya. Aikari ya goko riu ni makaire thirikari ya kaunti ya Kiambu kugerera Governor James Nyoro kuingirira na ihenya ota uria kuhoteka niguo macokerio mbombo iyo goko makiuga ati atongoria guthurwo mwena ucio matikinyirikaga. Cio tikwari tawa twamuona kuma tamu twamuona kuma yothe nyatire kuma ona gitiri I think alienda tu. Turakirigwo atiriri maundu maya magagithira tondu thaa ici ri oratiga maai ora mbombo ni kuwe. Riu turahoya ri thirikari ituteithie, county government ituteithie ingirire yone thina niki na mbombo icokio. Ona kuhana uguo minister wa maai kaunti-ini ya Kiambu David kuriugite ndeto ino ni iratangikirwo na kihonia ni gigukorwo gikionekana no agakuruhania thina uyu na uritu uria ugomeire thirikari ya kaunti ya Kiambu thutha wa thirikari nene gukorwo itarekereirie mbeca kuri thirikari cia kaunti kwa ihinda ria mieri 3. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku.